wakitoa shilingi. Unaona akitoa shilingi. Wanipe ama wasinipe? Wanipe ama wasinipe? Before nimrudishie swali, pesa yako niko nazo, na before umeketi, before fanya nini, utaziona sawa. Kwa hivyo make sure ujauma keki kama utaziona sawa. Kwa hivyo nikubalize nirudishe shukrani sawa. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ arĩ kinyanĩria atũrũgamĩirie mbura kenguma no cigũcokerere. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho mũndũ wothe wakinyithia kũndũ gũkũ aruta ciringi yake asupport Siko Blessing. Ona andũ angĩ gũcokeria ngatho nĩ mũndũ kuma hau na nĩ ndĩuma na wendi akanagĩkinya nĩ tũteithia njĩra ya mahoya ona cio ngatho icio nĩ cia mwanya. Na njoke njuge ũũ itegwĩtigĩra tondũ ndingĩtigĩra mũndũ wa thĩ no ndigĩrĩre Ngai. Ngai nĩwe wekĩrire kĩheo thĩinĩ wa Siko Blessing na ndirĩ ndoya gĩboko kũhũra cigwaka-inĩ aca. Nĩ Ngai mũkinyithĩtie hau na nĩ Ngai ũgwĩka kwenda gwake na kũrĩa erĩgĩrĩire agakinya. Nĩ mahĩtia na nĩ ũru mũno gũkĩrĩra mwana kĩndũ na nĩ njugaga ũguo maita maingĩ mwana ũrĩa arakũra na ndũĩ rũciũ rwake. Rĩngĩ hau wĩ mũrathime harĩa Ngai agũkinyithĩtie na rĩrĩa tũrathiũrũrũkaga twĩna Siko tũkĩhoya andũ mamũnyitĩrĩre nĩ arerĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno na arerĩrwo nĩ kambuni nyingĩ no matinakinya. Ona andũ aingĩ Siko nĩ mũira mamwĩrira nĩ mekũmũruta nĩ megũka ndikũbatuĩra cira. Njokerie Maathai wa JCM ngatho mũno tondũ thĩinĩ wa andũ arĩa othe ndĩrarĩtie na wa JCM no Maathai wakinya amũkĩra ngatho cia mwanya tondũ gũka gwaku na kũheana nĩ kĩrathimo. Koguo kabongera mwana tondũ nĩ aingĩ maratwĩra tũtikũhota kana ndikũhota. Kabongera mwana ndũkũhota amenye ndũkũhota. Ũkĩra kwĩrĩra mwana nĩ ngũka na ndũnoka tondũ mwana ũyũ rĩtwa aragĩkũra na mũndũ wĩ rũciũ rwake rũciũ rũgatire moko-inĩ ma Ngai. Nĩ ũndũ ũrĩa njugaga nĩ ngona thimĩte Siko kuma rũciũ nginya rwara rwa kũgũrũ na ũrĩa Ngai endete kana Ngai ũrĩa endete agakinyanĩra na agakinyanĩra. No tũkorwo twĩrirĩirie manene kana tũrĩrĩirie manene no wendi wa Ngai nĩguo batiĩ gũkinyanĩra. Koguo kuga ũguo gwĩkĩka uma wendi wa Ngai na hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩeka. Na nĩ thengio mũno ona ũrĩa Siko ũndũ na ndũnahingia nĩ Ngai twaragĩkuona. Nĩ thengio mũno ũrĩa Siko kĩndũ ũndũ na wahingia Ngai akũrathime na kuongera kĩndũ na kĩngĩ tondũ kũheana ndĩraigua mũndũ ũthĩnĩte nĩ kũheana na ndirĩ ndaigua mũndũ twakĩte nĩ kwa kũheana. No ndirakĩũĩ kũndũ kũngĩ gũthiagwo na system. Ndamenya ũmũthĩ gũthiagwo na system na ĩkorwo nĩ gũkwaca mũndũ o wothe ndahoya kũrekerwo na ĩkorwo nĩ gwaka tu mũndũ wothe ndahoya kũrekerwo tondũ kaba kwaria meno nĩ kwaria no ndaria kĩrĩa kĩ ngoro. Ũndũ ũcio ũngĩngĩrĩtio ũkaha Mama Bless. Ũndũ ũcio ũngĩngĩrĩtio nĩ gũcokeria mawĩbu ngatho mũno nyingĩ tondũ he kahinda twagereire ka ruo tũgĩetha mwana ũyũ na rĩrĩa mwana ũyũ ũngĩgĩtuĩka kĩrathimo mũtũrĩre witũ na nĩkĩo ndamwĩtire Blessing. Blessing ĩtagwo Blessing wa Njikũ wa Kaba. Ndamwĩtire Blessing ũrĩ kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Koguo ũndũ ũrĩa nguga mawĩbu na gũcokeria ngatho mbere ya andũ na Ngai atũra tũrathimĩte na ũguo tũthiĩ tũkaga kama family Ngai nĩ agũtũkinyĩria kũrĩa endete tũgakinya. Ngai wamwe amũrathime na amwende. Tulia au tauma keki before tupige kitu sawa. Kwanza tukate keki mambo yene imeenda. Mwathani agocwo nĩenda cikuke haha
tondu umuthi keki ya turarenga kuma ya wasi ni ndu wa keki teno tondu ino keki ni ya maajabu. DJ sijui ameenda wapi kwa sababu lazima iweke Shiko ile wimbo yake. Ngoro leo tumie Shiko amenyeke. DJ muheani. Ni muheani. Muheani. Renda ha Shiko. Nenda uthome uria wandikirwo haha. Shiko Blessing Muheani album. Waigua atia muthenya wa umuthi? Naigua ndi mukenu na ngoro yakwa ĩ njega. Ngoro yaku nĩ njega. Niĩ na niĩ ngiuga ngoro yaku nĩ njega na iheo no igũka bado. Gwĩciria mama Blessing kuma wiki ĩno ta wiki igĩrĩ tona niĩ nĩ njũĩ ndaheo mbeca. Wiki ũyũ mbeca nĩ ciũka, mbeca nĩ igũka bado. Na arĩa mwĩ online ũguo mwaigua baba Blessing aiga kaba wĩre mwanake, kaba wĩre mũndũ mũgima gũkĩra mwana nĩma tondũ mwana ndaiganagĩrwo. Rĩu ndĩrenda mama ute tũnyamũ tũtũ ũkĩigaga kamwe thĩ harĩa, anza na hii, futa juu, weka chini, 1 2 kwa hii, twende nalo, twende nalo, twende nalo. Masikunde adamuke haha, wait kidogo kuja hapa. Mwena leo ndenda Shiko kama mkao ndenda urute na ndukarire, twende nalo, vuta juu, vuta kabisa. Nini kwa ndani ya keki? Kani si angalia tu, sisi hatujui. Vuta juu. Futa. Mama. Si nilikuwa nimesema sijakupea pesa? Shiko pesa na sio si haha. Pesa na sio isio. Shika mama. Shika uvurute. Ajikonyita haha, nitaha wajikoito. Shika maua yako. Hiyo pesa. Hii ni dadi amekupea na mama. Sikuwa nataka kuona pesa. Pole Shiko, tunataka kukata keki. Nyita pesa icio wega. Kindu kiria ingimwira mama Blessing. Uguo muigure mwaro ni ngamia. No muone kuri mundu ni muhuragwo muno ni mwana uyu. Muno. No kuga atiriri. Oguo pastor kinaiga haha. Mwana wa mukimucia kana riria mwathire mukimugia togaga mwamugire na thina mwingi muno. Ngai ni amenyaga. O mwana ni agucenjia muturire wanyu. Na mundu gwetwo Bread. Najua secondary utasomea Kenya in the name of Jesus. Mwana uyu ni njui. Ngai no agutuma mundu ungituma mwana uyu akinye haria endaga. Ngai wa mwamurathime kai tutinye keki. Shika. Chinia. Muheani gotugani wa kimera. Kumaya kunjete gote mwode. Gote kira kiri ya heira. Aratora gashako hede shionde. Karira makuma kwa mururu moda. Hananita mugo kayo yaga. Okanya bakteria kikero kege. Dore shikamenya wewe kai. Shiko deda ida wa Blessing no ria deda munyitane keki ino na tondu ndio rathie deda warie kireke baba anywarie ciugo aririe mwana wake akimuhe keki wa mwaririe ciugo cigani. Shiko ndora ukugoro wega
Ngekurungia keki ĩno. Ũndũ wa mbere nĩ njũĩ nĩũkenete. Ũndũ wa mbere nĩ njũĩ nĩũkenete. Nĩ ndĩragerithia Eugene kũhingia wendi wa ngoro yaku. Kũhingia wendi wa ngoro yaku. Rĩrĩa twabangaga igongona no wanjĩrire no wende kũrutwo mũciĩ kũrĩa tũikaraga ĩtiguo. No kĩnja no wende gũkuo nĩ ngari ya hinya. Tondũ no ũririkane he igongona wathiĩte kũrũgamĩrĩra ũkĩrutwo ngari-inĩ. No ũririkane? No gũkũrathĩra ũkwĩrĩ atĩrĩrĩ we president. Ngai ũrĩa wĩ igũrũ no ũheanaga. No ũndũ wothe endete nawe arokũhingĩria. Tondũ ndũkanehoke mũndũ wa thĩ. Mwĩhoki mũndũ wa thĩ nĩ mũrume. Wĩhokage Ngai tondũ ũrĩa Ngai endete nawe no ũkahinga. Ndĩrakũrũmia keki ĩno ndĩ na wendi mũnene kuma ngoro yakwa thĩinĩ gĩtina na gĩkeno kĩnene mũno cikũ nĩ ũrĩa Ngai endete gũtwarithĩtie. Ndaria kĩrathimo kuma rũciũ nginya rwara rwa kũgũrũ. Kũrĩa guothe ũrĩthiaga ũgetĩkĩrĩka no kagwo Ngai akonekana. Brezi no kũigĩrĩra rũhĩ rũgĩikia ũguo rũmeteki ĩno kĩrũmaketi Shikona sasa nataka uulize mama na dad. Karumio. Kunyitene niyo nataka moyoke kumuno. Nyoke nayo. Nazapenda kuambia Mungu akubariki na kutendee mema. Mungu akubariki na kutendee mema. Pale unataka kuenda Mungu akupeleke na kile unataka kufanya Mungu akufanyie. Wow. Mwambie mama. Mwambie mama. Mwambie brother. Ya aberumie brother yake. Mena sister wewe haha. May the Lord bless you. Teacher, hebu kwanza ndio kama bisha ndio na hao. Ndio wala bisa. Aye sawa. Tumeenda kuletwa limo. Oh, ni shikoni. Shika. I like. Maadhi ukarubia keki. Ndio mami. Now my mother. Yeah. Mom, nakupenda sana. Mungu akubariki. Kile tunataka kufanya Mungu akufanyishie na kile unapendanga Mungu akutimizie ndoto. Watu hata hamwezi piga makofi. Shosho, nakupenda sana. Mungu akubariki. Mate, maflower girls wangu. Flower girls. Oh, ni abatara keki nyingĩ. Murere rale ale. Enda sasa. Kaka yeye pesa hizo. Murere rale. Oh, hane mama mate. Sawa. Abi, Mungu akubariki na kutendea mema. Ana mwana ucio ni abangĩte. Ana mire ndegona meci agima. Araira medirikana.
Na huyu na yeye anakaa kama bado ni wewe. Kazi. Rafiki. Akina nastuka. Ni muimbaji. Ni muimbi? Kabisa. Mungu akubariki na akutendee mema. Makofi. Hakuna makofi. Auntie Esther, kama unaona nitakubakishia keki yako. Ndio? Keki yake itakuliwa na Lea Kim kwa sababu ni wako hapa. Keki yako itakuliwa na Lea Kim. Babero mimi sio huo. Lea Kim hoka. Kai kidogo. Kamera. Bila sina waibani tani. Yeye si ugosi yako. Ndio maki hao ndio si ugosi yako. Mungu akubariki. Shosho. On behalf of Diaspora Star, my friend, I'd like to take a cake on behalf of Sean. Thank you very much. Unaangalia wapi? Unaona Maria? On behalf of USA, please welcome me. You're welcome. Thank you on behalf of a star friend from USA, welcome. Yeah, I know him. I know her. You know him? Ha. Thank you. Camera, please. Camera. On the summit. Oh my God. Oh my God. Where am I going to show? She's just Uchua kisia tutangani ujinga na kama ni kulimisha mmoja kana ndio. Yana kwa da kwa he. Okani mume yake. Leta hapa Abi. Thank you. Wambo. Keki. Kuja.